ni mabesha icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China gũkũ ndereti ĩgiĩ ngombo cia bũrũri ĩgĩthiĩ na mbere kwĩhĩrĩria. O rĩngĩ mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Musha. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ kĩama mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩendekithĩtie rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha a borithi IPOA rwĩkĩrĩre gũtiriha ũthuthuria wa njũragano iria ciĩkũagĩrwo ciatabanirio nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, ũndũ ũmwe na iria itabanĩtio thutha ũcio ya ica ikuhĩ arĩ thikũ nini hĩtũku mwena wa Gatabarkoi kaunti-inĩ ya Narok, kũrĩa andũ 6 marekwĩrwo kũragwo nĩ maabitha a borithi thutha wa kũhũrwo marĩthathi. Ihinda-inĩ rĩu LSK nĩ menereirie ambunge arĩa makoretwo makĩmenereria riboti ya ceceni ya BBC ĩrĩa yonanĩtie ũrĩa maabitha a ũrangĩri matabanirie njũragano cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩkĩririkania ambunge aya wĩra wao wa mbere gĩgatiba nĩ gũtetera a Kenya. Mwaura Wagunya nĩ ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Rĩrĩ honge itiganĩte cia ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ ithiĩte na mbere kũmenererio kumana na njũragano cia Akenya matarĩ na mahĩtia. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩu nĩ kĩingĩrĩire ndeto ĩno kũrĩa kĩorotete rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa maabitha a borithi a IPOA na kũgonderera wĩra-inĩ wao. Kuona kuma njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ ya muma wa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku no macira 6 marĩkĩtio ũthuthuria wamo, harĩ makĩria wa macira 60 marĩa makoretwo magĩthuthuria. This statistic is not only underwhelming, it is well near proof of dereliction of duty. In such times, laxity, complacency, and lack of urgency are tantamount to complicity. IPOA has overstretched the grace and patience of the Kenyan public, and we hereby put the authority on notice that they run the risk of being liable for refusal to act in accordance with their mandate. LSK rĩu ĩkĩenda IPOA na honge ingĩ cia ũthuthuria wa ciĩko ici kũhe kanya ka mbere ũrĩkĩrĩria wa ũthuthuria wa macira maya, hamwe na mangĩ makoretwo matabanĩtio thutha-inĩ ũcio nĩ maabitha a borithi wa ica ikuhĩ harĩ kũragwo kwa Akenya 6 mwena wa Gatabarkoi kaunti-inĩ ya Narok. Na tũrahoya na tũkehoka atĩ thirikari itũ na atongoria itũ nĩ megũkorwo makĩoya makinya marĩa magĩrĩire gũ fast track investigations na kũensure atĩ mũndũ wothe wanyitĩkanire na maũndũ ma ũragani, ũhũthĩri mũru wa mahinya nĩ ũkorwo agĩtwarwo mbere na arĩa ma-affectirwo makorwo makĩgitĩrwo na gũkorwo makĩheo protection yao thĩinĩ wa witness protection thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We call upon investigation of all those officers that were involved. Colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately, get statements, arrest those officers involved. The transfer does not give back life. We want justice for those victims, and justice requires that they be prosecuted as provided under the law. LSK ĩkĩgweta njũragano ici ta ũgwati mũnene kũrĩ kĩhoto gĩa gũkorwo muoyo kĩrĩa Akenya mahetwo nĩ gatiba ya bũrũri. Nĩ mamenereirie itua rĩa mũnene wa borithi Douglas Kanja gũthamia maabitha a borithi arĩa merĩkanĩte gũkorwo maratabanirie njũragano icio. Rĩu makĩenda mũtongoria wa thitango cia mũingĩ athe Kanja gũtacũkĩria makinya marũmu ma kĩwatho maabitha acio. Tũrahoya Inspector General of Police hamwe na department ya IPOA moe makinya ma naihenya investigate mũthigari wothe kana mbirarũ wonekanire akĩhũthĩra mahinya makĩrĩte marĩa magĩrĩire kũmanage Gen Zs arĩa marĩ protesting na arĩa maronekanire makĩhũthĩra mahinya mau kũraga a Kenya, innocent Kenyans mwena wa Kilgoris. Ona wa transfer mũthigari wa mũruta handũ hamwe ũmũtware harĩa hangĩ, hau ndũgũcokia muoyo wa mũndũ ũrĩa wakua. Hugo nturauga thigari itibatiĩ gũtwarwo atĩ kumio handũ hamwe itwarwo handũ hangĩ. Woragana ũbatiĩ kuoyo we nĩ mũragani na ũbatiĩ kũrũgamio wĩra. Ciĩgiĩ riboti ya ceceni ya BBC ĩkĩonania amwe ya maabitha a borithi arĩa matabanirie njũragano cia Akenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. LSK nĩ yũkĩrĩire gĩkundi kĩa ambunge arĩa mathiĩte na mbere kũhũra ceceni cia mohoro kumana na wĩra wacio, makĩmenda kũrongoreria wĩra ũrĩa mathukĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa gũtungatĩra Akenya. Such preposterous arguments and propaganda undermine the essence of parliamentary debate and put our country's august house in unnecessary disrepute and risk of ridicule.
We remind elected representatives that the authority bestowed on them is held as a public trust and is for the benefit of the people of Kenya. Girivotera Kameme TV, Jitago Maura, Wagunya. O kahinda-inĩ o kau igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩathanĩte maabitha a borithi arĩa marĩkoragwo wĩra-inĩ wa kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ nginyagia makoragwo na matonyo mothe ma borithi na matigacoke kũhitha mothiũ mao. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK gĩgĩkuruhania abitha ũmwe wa borithi na gĩkuũ kĩa Rex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Ihinda-inĩ rĩu igoti nĩ rĩkinyanĩirie rĩathani rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ ũrĩa warĩ kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z Adamson Bungei rĩrĩa kũrũgamia mĩrũrũngano rĩarĩ mũgarũ na watho na athana arĩa mahandĩte cira ũcio wa kũregana na rĩathani rĩu marĩhwo ciringi mirioni 2.2. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno makĩria. Ciũria cikonainie na itemi rĩa rũhonge rwa mbirarũ njoragano-inĩ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mwaka mũhĩtũku cigĩthiaga na mbere kwarahũra marakara. Igoti inene nĩ rĩteanĩirie rĩathani rĩrĩa ũrĩa warĩ kamanda wa borithi Adamson Bungei aheanĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z rĩa gũkanania gũtabanio kwa mĩrũrũngano. Itua-inĩ rĩake ũmũthĩ, mũcirithania Bahati Mwamuye augĩte rĩathani rĩrĩa Bungei aheanire rĩarĩ mũgarũ na watho na rĩa kwagarara gatiba. Is unconstitutional. 5. A declaration being is hereby issued that sections 50 subsection 1, section 50 subsection 5 and section 50 subsection 6C of the Act and Constitution for violating articles 50, 160, 172 and 230 clause 4A. Then I particularize. Cira ũyũ wahandĩtwo nĩ andũ 11 kũgerera wakiri wao Pareno Salonka magĩthitanga mũnene wa watho, mũnene wa borithi na kamanda wa borithi Nairobi hĩndĩ ĩyo ũrĩa wakananĩtie gũtabanio kwa mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩ tarĩki 18 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Mũcirithania Mwamuye akĩongerera rĩrĩ nĩ itua rĩagararire kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa kũrũrũngana na kwĩyaria, ihoto iria igitĩirwo nĩ gatiba, rĩu akĩanĩrĩra arĩa mahandĩte cira ũcio marĩhwo ciringi mirioni 2.2. The awards of 100,000 each and in general damages and 100,000 exemplary damages for violation of constitutional rights as awarded above shall be borne by the state and not by the second and third respondents individually. The above quantum of damages shall attract interest at court rates from the date of judgment until payment in full. Costs of this suit shall be borne by the respondents. Ihinda-inĩ o rĩu igoti no rĩathanĩte maabitha arĩa matũmwo kũng'ethanĩra na arũrũngani no nginya makorwo na matonyo ma borithi na matikahithe mothiũ mao na njĩra o yothe. Mwamuye arekereirie itua rĩrĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK arĩa mathitangĩte abitha ũmwe makĩmũkuruhania na gĩkuũ kĩa Rex Masai, na oho makiuga rĩrĩa njũragano ciahanĩka kana gwakorwo na ũhũthĩri wa hinya mũkĩrĩku, maabitha arĩa makuruhanio ciĩko-inĩ ici matikũrĩkanaga kuona matikoragwo na matonyo mao ona kana kandi cia wĩra. Rex Masai nĩ gatagatĩ ka makĩria ma andũ 63 arĩa mateire mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ thukuru cia secondary cia kũinũkwo nĩcio ikũgũmĩrwo mũno nĩ ũritũ wa wagi wa kĩmbeca angĩkorwo thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo na ihenya ũrĩa kwahoteka thutha wa thukuru kũhingũrwo tamu ya kerĩ ya mwaka ũyũ. Kũringana na kĩama kĩa arutani anene ya thukuru cia secondary, thirikari ĩtanyĩtwo kũrekereria ciringi 6,673 harĩ o mũrutwo, gĩkĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana gĩa bithi ya tamu. O kahinda-inĩ o kau kĩama gĩkĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie thirikari yambe ĩrĩhe thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wa ciringi 2,803 harĩ o mũrutwo, mbeca iria itaheanirwo tamu hĩtũku. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno.
Thutha wa arutwo gucokereria mathukuru-ini kiumia giki, mathomo thiini wa tamu ino mabatie kuoya ihinda ria ciumia 14 gatagati ka mihang'o ingi iria itanyitwo ari mathako. Ona kuhanora uguo, maya mothe maya kuringa ihiga angikorwo thirikari ndikurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo na ihenya o ta uria kwahoteka. Muikariri giti wa kiama kia arutani anene a thukuru cia secondary Willy Kuria akiuga kuhingiriria arutwo maundu-ini ta maya nikuo gucungagiriria uregenyuku wa mitugo na migomo. Na ciana cigira guthi guthaka matugire mara guthi guthaka mathako tokinya maruka cukuru kuruta fujo na tamu ko dedicate muno tondu ciana ici niko igicaria kaundu wothe cingituika irehe thina tondu tamu ya igerio tamu ya MOOCs riu makenda kuria maundu mau ni mekwigwatia cigwatia ikorwo nyingi kwa magituka matina thi guthakana no mara guthi tondu gutire mbeca. Kuria atariirie ati kwa ihinda riri thukuru iria ciri na motungata ma boarding irehoka bithi iria irihagwo ni aciari o meterire thirikari kurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo. Ona kuhanora uguo, akiuga thukuru cia secondary cia kuinukwo ciaya kugumirwo ni ihinda irito kigina giki kingicerithirio makiria. Thina ukaga day school tondu day school gutiri ona nduru utagwo ni aciari icio marutagwo mbeca cia ranji. Riu wahota ukira mena mathina maingi muno na mekuo makuriha mishahara ya aruti a wira tau ona tukihinga cukuru matauti gukiria mishahara. Thiini wa tamu ya keri, thirikari itanyitwo kurekereria muigana wa ciringi 6,673 giki ari gicunji kia 30 hari igana gia bithi hari o mwaka. Kiama giki gikiendekithia thirikari kwamba kuriha thirĩ wa ciringi 2,803 hari o murutwo iria ciatigarĩrĩire tamu hĩtũku. Maya magioka rĩrĩ thirĩ wa thirikari kuri mathukuru kuma mwaka wa 2018 uthiĩte na mbere kuongerereka nginyagia ciringi bilioni 70. Matwe mbeca cia first term niguo turihe mathirĩ marĩa tũrahingia cukuru namo niguo rĩu bagire twahicio rĩu macoka magĩtwe ciringi 6,373 mbeca rĩu cia second term. Kwa ihinda iraya kiama giki gikoretwo gikiendekithia guthurimwo weru kwa mbeca iria iheanagwo o mwaka ni undu wa mahuthiro ma arutwo, gikiuga ngarama ya iguru ya muturire ndiraringana na mbeca iria thirikari igayaga hari o murutwo. Kwa day school ikihota ku progress kata gwika maundu mayo tutaite expenditure per day tunete cukuru ta day ayo kwa kiasi 27,000. Maya magithiaga na mbere, arutani anene a mathukuru ni moritio gutia mwerekera wa Ministry ya Githomo gutigirira arutwo aria certificate ciao irigiririo mathukuru-ini ni ciarekererio. Reka kuge na level ya education no tikudaga hivi hacio guti cukuru itihana na oda ni baratwaithia ngiro kwete gutwarithio uguo koguo ni wega gukituka certificate iriso cikatuka ici gukundu wake ni fees ino ni kugirwa tagiritwo ino ni hirari tarutirwo tondu maundu ni maingi matuma certificate cikorwo cukuru ta office. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngena wa Wadiro. Riboti iyo igutunengereria mweke wa guthumura hanini no ndugathie kuraya ni ndiracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash.
Welcome to Next Superstar. Yani kila mtu amefika kutoka Kenya mzima bara. Oh, better. Will someone be walking away $1 million Kenya shillings richer by the end of all of this? Nikipata milioni basi nitakuwa na usemi kwa jamii yangu. Star Times. Enjoy digital life. Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa mohoro na ngiamba gukuhutiria maria marakunuka kwa hinda riri ni riboti ya kihati mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kasipul guku ni gicigo-ini kia Nyanza niwe Charles Ong'ondo Were ni akorwo akiuragwo na njira ya kuhurwo ni rithathi kurerikana mundu uria wa muratha egukuitwo kana auma na nduthi iguru na arathirwo haria muthiururuko-ini wa City Mochari barabara-ini ya Ngong Road. Ni riboti ĩrĩa ĩratukinyĩra kwa hinda rĩrĩ atĩ mũmbunge wa Kasipul Kabodo niwe Charles Ong'ondo Were ni akorwo akihurwo rithathi ndagĩka nini hĩtũku barabara-ini ya Ngong Road muthiũrũrũko-ini wa City Mochari kurerikana mundu ũrĩa wa muratha auma na nduthi muratha na acoka ora. Ni riboti ya kĩeha na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmĩrũmanagĩrĩra nayo na nĩguo gũtigĩrĩra nawe gũtirĩ ũndũ wa kũhĩtũka. Tugithie na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ thirikari nĩ ĩkombete mbeca cia kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ nginya Mau Summit na ithenya-inĩ rĩu akauga atĩ barabara ĩno ĩgwakwo rungu rwa mũtaratara wa ũnyitanĩri wa thirikari na andũ kĩũmbe. Na ta ũrĩa Kimani Wangũnjiri aratarĩria, president ningĩ nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ arakombire mabilioni ma mbeca icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa China gũkũ akĩyũmia atĩ agũthiĩ na mbere na gũtua matua maritũ megiĩ gũkũra kwa ũtonga wa bũrũri. Thikũ nini tu thutha wa President William Ruto gũcoka bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa China kũrĩa ngirimiti citiganĩte cia ũkũria ciĩkĩranĩirwo. Rĩu President nĩ acokereire nderetio ĩrĩa ĩrombĩte ciũria nyingĩ cia kana arathiĩte China kuongerera Kenya mũrigo wa ngombo, na mũtongoria wa bũrũri nĩ areganĩte na ũhoro ũcio. Many people thought William Ruto has gone to negotiate for more loans. Mũrũgamo ũyũ wa President ũkĩte rĩrĩ thirĩ wa bũrũri ũrũgamĩire ciringi tiririoni 11.2 kũringithania na mũthia-inĩ wa mwaka wa 2022 rĩrĩa thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 8.7. Ithabu rĩrĩ rĩkĩonania atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ bũrũri-inĩ ũkombete hakuhĩ ciringi tiririoni 2.5, na atongoria hamwe na ataaramu a kĩmbeca makoretwo makĩũria thirikari yethe mbeca cia ũthii wa na mbere na njĩra ingĩ ithenya-inĩ rĩa gũkomba. The public debt in Kenya, na nimekuwa nikisema hii mara mingi, is in a level of a crisis. And we can go out there and become defensive. But the reality is on the ground. We are going to use money we have raised, our own local resources. That is how to build the country. It is the money we are using to build all the housing units. It's the money we are using to build 400 markets.
not loans. No president augite ati we akoretwo ari muhari-ini wa mbere kuga ati thirikari ndiguthie na mbere na gukomba riria ataramu maugite ati kuri na uhotekeku munene ati thirikari yaya gukomba ciringi bilioni 900 mwaka uyu guku ciringi makiria ma trilioni 1.1 thiini wa budget ya mwaka wa kigina wa 2025 na 2026 cigitanywo gukorwo cikiriha marihi ma njoherera ma ngombo iria bururi uri naguo. We have developed alternative financing mechanisms that do not take the country the route of loans that could endanger the future of our country. We cannot continue digging the hole, but in our utterances, we appear like we are doing proper debt management. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a University wa Cooperative, Ruto ningĩ nĩ ateteire mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit, akiuga atĩ hatirĩ kĩng'otore gĩkombetwo gĩa kũmĩaka, ĩndĩ mũbango wa kũhũthĩra aigithia kĩũmbe nĩguo ũrahũthĩka haha. The road we have you saw listed from Rironi all the way to Malaba through Nakuru is not going to be built using loans to the government of Kenya. Unasikia? Proper debt management is our realization that continuance of digging the hole is not helping the country. It is putting our country into an abyss of financial mismanagement. Mweri-inĩ wa gatatu mwaka uyu Dudu ya minister nĩ anĩrĩire atĩ waki wa barabara ĩno kwambĩrĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka uyu ĩgĩtanywo kũrĩkĩrĩra gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027. The railway you saw put in the framework that we negotiated in China from now Naivasha all the way to Uganda is also going to be built not by loans to the government of Kenya, but it's going to be built by investments. If we are borrowing at the same level that President Kibaki borrowed for 10 years, then we must be seeing development that President Kibaki did in 10 years every single year in Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie ambunge matikahũrĩ ũteti na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, wona mũtaratara ũcio watemanio gĩikaro-inĩ kĩa bunge thikũ-inĩ ciũkĩte ta ũrĩa kwahanaga mwaka mũhĩtũku. Mĩario ya Wetangula yũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũnyorotha mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ciũragĩra handũ ha kuongerera magoti makĩria kũrĩ Akenya. Rĩrĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ ũrorete gũtemanio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩguo warĩrĩrio nĩ ambunge mbere ya maũhĩtũkĩtie ũrĩa ũrĩ kana maũtabanĩrie mogarũrũku mbere ya maũhĩtũkĩtie. Rĩu speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ arutĩte mũkana kũrĩ ambunge matikaingĩrio ũteti ndereti-inĩ ĩno. Documents are tabled or bills are published, read them. Kiaria gĩikaro-inĩ kĩa bunge Wetangula augĩte nyũmba ya icirĩro nĩkuo ambunge magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria mũtaratara ũcio no ti mathiko-inĩ kana icigo-inĩ ingĩ cia mũingĩ. And honorable members, I encourage you, when these documents are tabled or bills are published, read them. Read them, analyze them, debate them in this house. Helpless villagers in funerals and public places out there will not help you debate and pass appropriate budgeting processes in this house. Nĩongereire kuga Akenya aingĩ matirĩ na ũmenyo wa ũrĩa watho wa kĩgĩna ũthondekagwo na ũguo hatirĩ na bata ambunge mambĩrĩrie gũcogera mũingĩ nĩguo maũrege ta ũrĩa gwathire na mbere mwaka mũhĩtũku. So avoid the temptation to stand before helpless nursery kids and tell them that you are opposing a bill that you are supposed to debate in this house. I have seen this happen in many places. You don't look good when you do that, honorable members. Mĩario ya Wetangula yũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa ndundu ya mamĩnĩsta kũhĩtũkia mũtaratara ũcio mũthenya wa ira nĩguo ũtwarwo bunge na wahĩtũkio ũtuĩke watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ Thingira wa Iregi, mũtaratara wa mwaka ũyũ ũrongoreirie gũthinga mahoro ma kĩmbeca kũrĩa magoti na mbeca cia mũingĩ ciũragĩra handũ ha kuongerera mũingĩ magoti makĩria.
Oho mutaratara uyu ni utanyitwo kunyorotha mihiga ya magoti iria gumagira ahuri biashara nini na andikwo kuri ari ahuri biashara nini makoyo mweke wa kurutithanagia mahuthiro mao ma kibiashara mbere ya marihite magoti na uguo kuhitana na ukunderu wa kibesha uria ugumeire ahuri biashara. Andikani nao riu nimetikiritio kweheragiria aruti wira thairira ciothe cia magoti iria mahetwo kiwatho handu ha kumatinagia besha makiria magacoka gwetagirira macokerio besha icio ni ruhonge rwa kungania magoti KRA. Miario ya Wetangula itanyitwo kugiriria uregani ta uria watungirio watho wa kigina wa mwaka muhituku na gucungirira mirurungano ya mbeu njithi ya rika ria Gen Z undu uria watumire mutongoria wa bururi William Ruto ateanirie watho ucio na kufuja ndudu yake ya maminista. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Na ripoti ĩngĩ ya kĩhani ati thikũ ĩmwe thutha wa ceceni ya Kameme TV kwanĩka munini wa cibũ wa itũra rĩa Kamunyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro ũrĩa ũkoretwo agĩkwĩrwo nĩ arahahama tũmwana twa mĩaka 17 kĩmwĩrĩ rĩu cibũ ũyũ nĩ erutire muoyo na njĩra ya kwĩita. David Kamũirũ akorirwo ecurĩtie gwake nyũmba na cuka mathaa-inĩ ma mũthenya gĩkuũ gĩake gĩkinyia mũthia mĩhang'o ya borithi ya gwethana nake kuona akoretwo arĩ rĩũrĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa ndeto ĩno yamenyekanire. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Thabarĩ ya munini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Kamunyu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro David Kamũirũ nĩ rĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wake kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na cuka thutha wake gũthiĩ rĩũrĩro agĩthema gũikio ngono nĩ maabitha borithi arĩa makoretwo magĩthana nake nĩguo hingũrĩrwo thitango cia kũhama tũmwana tũnini itũra-inĩ rĩrĩ. Agĩkĩra mũkonde gĩkuũ gĩa Kamũirũ komanda wa borithi Gatũndũ ya mũhuro Jane Makena augĩte mũrũ wa nyina na mwĩkũĩrwo nĩwe ũhũrire riboti borithi-inĩ ya Gatũndũ mathaa-inĩ ma thaa 7:30. Bibi ya mshukiwa alikuwa ameenda clinic kupeleka mtoto hospitali. So aliporudi akapata nyumba ya mabati imefungwa. So akakuwa na ile maswali, nani amefunga hii nyumba? So ikabidi aende aite ndugu yake, ndugu ya mshukiwa, akamueleza hii nyumba ya mabati imefungwa na hakuwa ameiacha ikiwa imefungwa. Kwa hivyo Rũcinĩ rwa ũkĩ ũmũthĩ maabitha DCI nĩmekũrĩkĩtie wĩkinyo wa Kamũirũ mũciĩ thutha wa mĩtambo kũmonia arĩ gwake. Ĩndĩ thutha wa kũmwaga maũndũ kana thutha ũcio nĩguo riboti ĩcokire kumbũka nĩ eruta muoyo. Brother yake mshukiwa sasa akakuja akavunja ile nyumba, ndipo wakapata yule mshukiwa amejinyonga kwa kutumia leso ambayo imefungiwa kwa roof na miguu ilikuwa ijakanyanga chini imening'inia. Gĩkuũ gĩa Kamũirũ gĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa Kameme TV kũmemerekia ruo rwa tũmwana twĩrĩ itũra-inĩ rĩrĩ tũrĩa mũnini ũcio wa cibũ erĩkanĩte akoretwo akĩhama na kũmatunyũkithia ũmũndũ. Andũ itũra rĩrĩ makoretwo na marũa makĩendekithia abitha ũcio wa thirikari aikio ngono makiuga wĩyathi wake nĩ ũgwati kũrĩ tũmwana tũtũ na aciari ao arĩa akoretwo akĩrutĩra mĩkana thutha wa kũrega mahaki makire. Mwĩrĩ wa mũnini ũcio wa cibũ nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yake yu rĩrĩ ũthuthuria wa gĩkuũ gĩake ũthiĩte na mbere na gũtabanio. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamunyu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na mwĩrori mwende tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ rĩrĩ ya Kenya metereire ũkũngũĩri wa mũthĩ wa aruti a wĩra mũthenya wa rũciũ. Aingĩ ao marĩ na mwĩhoko atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ agatarĩria mĩtaratara ya kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Riboti ĩno nĩ thutha wa gũikĩria, twambe tũikĩrio hanini nĩ ngũcokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories.
This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku Cherugambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. Angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra acirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na maria mangĩ matigarĩte na tukuerera riboti nĩ ndakorwo ndagũcamithĩria na nĩ atĩrĩrĩ ya Kenya metereire ũkũngũĩri wa mũthĩ wa aruti a wĩra mũthenya wa rũciũ. Aingĩ aruti a wĩra maiyũrĩtie mateta ngoro-inĩ ciao marĩ na mwĩhoko mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ akanĩrĩra makinya ma bata marĩa thirikari ĩgũtacũkia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre. Ũmwe wa mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ aruti a wĩra aya nĩ president yanĩrĩre nyongerera ya mĩcara, ũndũ ũmwe na kwenda thirikari ĩnyihie magoti na kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrengwo mĩcara-inĩ ya aruti wĩra. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Ũkũngũĩri wa mũthenya wa aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ nĩguo Labour Day nĩ mũthenya ũkoragwo wetereirwo na hĩkĩ kĩmakĩria nĩ aruti a wĩra o mwaka magĩtanya kwanĩrĩrwo kwa mogarũrũku makĩria harĩ mĩcara yao. Rĩrĩ twetereirie ũkũngũĩri ũyũ mũthĩ wa rũciũ, Akenya nĩ maheanĩte mawoni mao ũndũ ũmwe na matanya manene marĩa marĩ na nyongerera ya mĩcara arĩ guo ũndũ mũnene ũrĩa makoretwo magĩeterera. Wananchi wa kawaida ona arĩa maandĩke makĩongagĩrwo mĩcara matiri mongererwa no katuigwo ni mongererwa no mationgererakaga. Workers have really had a very difficult time for the last 1 year, so we are expecting the president, who is the guest of honor, give the workers a general pay rise. Kũringana na mũnini wa mwandĩki mũnene ngwatanĩro ya aruti a wĩra ya KUPPET Moses Ndorima, ũmũthĩ mĩcara ya aruti a wĩra ĩkoretwo ĩgĩtũngio ithanwa rĩa kũrengwo na ikĩro ciothe, rĩu akĩendekithia mĩcara ya aruti a wĩra othe yongererwo. For the last few years, workers have been losing money to the government in form of housing, in form of medical, in form of pensions. Sometimes people are also paying 2 pensions, and you wonder why should you have 2 pensions in your lifetime, because one suffices it. We expect the Andres of Aturi also to capture the teachers who will be present in the field. Ningĩ KUPPET nĩ endekithĩtie mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩrengwo mĩcara-inĩ meherio biũ kwa mũhiano igoti rĩa nyũmba, ũndũ ũmwe na marĩhi mamwe ma ũkũrũ-inĩ. Things like the percentage that is going to the housing should be scrapped altogether, because teachers have built their houses. They don't need anybody to build them for their houses. The amount that goes to NSSF for pension is the money that the teachers don't need. They need to use now. We don't need to have 2 pensions. Kũringana na ngwatanĩro ya aruti a wĩra thukuru-inĩ cia moko, wagi wa mĩcara mĩkinyanĩru nĩguo gĩtũmi kĩnene kĩracũngĩrĩria aruti a wĩra arĩa marĩ na ũmenyo mwega kũrĩra mabũrũri ma nanja ona thengia gũkorwo na ũhoti wa gũteithia bũrũri wa Kenya kũrĩa mathomeire. We need those skills in this country. We need doctors, we need teachers in our classrooms, we need nurses, but because of our prioritization and general management of the entire economy, we are not able to absorb these people into our job markets.
So it's a challenge. As a union, we are saying this must be stopped. We need, before we export, let us first utilize them. Rita na rĩngĩ rĩtarauma tũnua-inĩ twa Kenya hamwe na ngwatanĩro cia aruti a wĩra nĩ kũria thirikari kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara ĩrĩa mĩnini mũno ĩrĩa ĩrĩhagwo aruti a wĩra ĩrĩa yũĩkaine ta minimum wage ĩrĩa mwaka mũhĩtũku yongereirwo na mũigana wa 6% ĩkĩarahũra mwĩhoko wa Kenya arĩa marĩhagwo mĩcara ya thĩ. Niyo ũhoro wa Labour Day ona ndĩrona wĩna bata nĩ tondũ maũndũ arĩa macoka gũthiĩ kũandorezwo kũu thĩinĩ wa Labour Day matĩcokaga gũtuĩka implemented. Tariu last year gwatuĩkire andũ mongererwo mĩcara mũno aruti mawĩra ma nyũmba na arĩa mangĩ no gũtĩ ũndũ tocio gwatuĩkire implemented. Andũ mabeagwa mũcara ũrĩa mabeagwa tene ngakĩũria atĩrĩrĩ Labour Day nĩ yake tondũ ĩtĩrateithia mũruti wa wĩra. Hadi ya Kameme TV rĩtũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Vice Chancellor University-inĩ wa Kenyatta University Professor Paul Wainaina nĩ acokereirie wĩra-inĩ thukuru-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩathanĩte Wainaina nowe Vice Chancellor wa university ũyũ. Professor Wainaina ũrĩa watũmĩtwo rũtha rwa mũhaka mweri-inĩ wa kana mwaka mũhĩtũku athire igoti-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ na akĩhoya igoti rĩrũgamie itua rĩa kamĩtĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ thukuru-inĩ ũyũ wa kwamũra Professor Wacheke Wanjohi ta Vice Chancellor. Wambui wa Njuguna na riboti ĩno. Professor Paul Wainaina no ahũmũke rĩu kuona egũthiĩ na mbere na gũtungatĩra thukuru wa University wa KU arĩ ta Vice Chancellor na nĩ thutha wa igoti gũtua cira na gwathana acokererie mĩhang'o ya wĩra. Wainaina atũmirwo rũtha rwa mũhaka tarĩki 14 mweri wa kana mwaka mũhĩtũku na thutha ũcio kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ ĩkĩanĩrĩra gĩturwa kĩu gũkorwo kĩrĩ ũtheri. Wainaina nĩ acokire gũthiĩ igoti-inĩ na kwenda itua rĩa kamĩtĩ ya ũruti wĩra wa mũingĩ rĩa kwamũra Professor Wacheke Wanjohi ta Vice Chancellor rĩrũgamio, ũndũ ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gũkinyanĩrio nĩ igoti rĩrĩa riugĩte mĩhang'o ya wamũrani yakinyanĩirio mũgarũ na watho amu kandarathi ya Wainaina ndĩathirĩte. I went out there not because I had done anything wrong, but now I'm back. We are going to continue where we started. Igoti hamwe noguo nĩ rĩathanire Wainaina acokererie mĩhang'o ya wĩra orĩo kũrĩa ũmũthĩ ekinyirie thukuru-inĩ ũyũ na gũkora etereirwo na hĩkĩ kĩnene. My privilege is to work with you until I finish my term. Ready to work together to continue to make this university what it should be. Welcome very much, Professor Wainaina. Justice comes from God, who is all just. And as we have been advised by our VC now, is that what we need is to move forward. And how do we move forward? We move forward by being calm and raising and doing what we have to do, each and every one of us. Mwena-inĩ wake atarĩirie nĩ harĩirie gũtungatĩra thukuru ũyũ ta ũrĩa watho ũmwĩtĩkĩrĩtie na ningĩ ũrĩa kandarathi yake ĩtarĩirie gũkũ agĩkinyĩrĩria ndarĩ watho ona ũmwe akoretwo akiuna. Make sure that I'm accountable. I make sure that I do to the best of my knowledge, to the best of my ability, to work for KU and all those people who are in KU, the fraternity, everybody. Hamwe noguo nĩ oigĩte igoti rĩtuĩte cira na njĩra ya kĩhoto kũrĩa orĩtie aruti wĩra kũruta wĩra marĩ hamwe nĩguo gũtigĩrĩra thukuru ũyũ nĩ wakinyanĩria kĩoneki kĩaguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Njĩtĩkĩria o rĩngĩ tũthũmũre no ndũgathiĩ handũ nĩ ndĩracokereria.